Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitutu Chache, Collins Barare, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20, thutha wa kũrĩkia kĩgeranio gĩa Form 4 mwaka ũcio ũrathirire, arĩ na mwĩboko wa kũthomera ũrutani yunivasĩtĩ-inĩ ya Tom Mboya, etukanĩire na makiri ma arutwo arĩa matururĩirwo kuonagia nginyagia rĩu matiũĩ gĩkĩro kĩrĩa maikĩtio nĩ thirikari kũringana na ũboti wa mũciari. Kwa sasa challenges niko nazo ni niliapply hiyo HELB na scholarship, wakaniambia ziko successful. Sijajua ni ngapi wanatupea, ngapi wanalipa. Vile government ilisema school fee ya university imekuwa reduced, sahi advance hatujajua yenye tumekuwa replaced. Tunaomba tu mtu kama mimi sahi sijui kama ninaenda kujoin. Sahi sina namna, sina nyuma wala mbele, juu hata clearance hatujafanya, hatujapata. Tuliapply loan help ikakuwa successful, lakini hatujajua ni ngapi. Hatuna mwelekeo wa fees, juu hatujajua ni ngapi fees reki hata ijatoka, sijui ni ngapi tunalipa. Na thutha wa thirikari kuga nĩ ĩgũithĩtie bithi cia university na gĩkĩro kĩa 15 harĩ igana nginya 40 harĩ igana, arutwo no metereire kuona mogarũrũku maya maratathi-inĩ ma bithi. Minister wa Kithomo Migos Ogamba akĩtheria ndeto ĩno augĩte mogarũrũku ma kũnyihia bithi marĩkĩrĩirio tarĩki 15 mweri-inĩ wa kanana, na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ university gũkinyanĩria mogarũrũku maya. Hii data ya wanafunzi katika ile school fees ambao reduce, ile tulipunguza kwa kiwango 15% mpaka 40%, hiyo data ilikuwa tayari Friday 15th. Sasa ndio universities, chuo vikuu vimeanza kuweka sasa zile data katika portals ya wanafunzi. Ona gũkĩrĩ ũguo, Ogamba augĩte mũrutwo aya gũkorwo na bithi ngũrani na ũrĩa ũngĩ, ona magĩkaga kothi ĩmwe, na ũũ nĩ kũringana na ũtiganu wa ũboti wa aciari kũrĩa arutwo aya maumĩte. Main thing ya hii model ni kwamba mwanafunzi ule anahitaji usaidizi wa serikali kwa sababu ya mapato, asikose kuenda shule kwa sababu ya ile shida ako nayo. Serikali iko tayari kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi mwenye anahitaji usaidizi wa serikali kwa sababu ya ile mapato yao ya chini wako naye anapata na asikose kuenda shule. Thirikari yugĩte gũtirĩ mũrutwo ũrabatara ũteithio wa thirikari egũtigwo na thutha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.